Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Erikana kurathimwo na kana ga kahi agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mbari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya ma gucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana 4:23 hinda ni ikinyuriria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie wa Ngui wa Kahwai tunyitanagira tafarira-ini ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thiini wa Theophilus TV, Murata. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. TV Murata wa Ngai eguthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithu. Muthi ni muthenya wa ki? Muthenya wa kana, nacio tariki ni 3 ni muthenya wa 3 wa mweri uyu, kana ni tariki 3 mweri-ini wa March mwaka ni wa 2022. Cihandite thaa 4 na ndagika 8 na ni ndakinya nie wa Ngui wa Kahwai ndina thayo wa Ngai na nigetha tukorwo tukinyitanira thiini wa tafarira ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai oro kuma riu handite thaa 4 na ndagika 8 oro nginye kihande thaa 6 cia miaraho. Ngwihoka ni wihaririirie rucini rwa muthi, ni warahukire oro wega na muthenya waku ni mwega, kana rucini rwaku ni rwega, kana aria makiri mabũrũri ma nanja mathaa maya ni makwagĩrĩire ni tondu niki ni Ngai watuma tukinyanire muthenya wa umuthi. Ritwa riake rirogocwo, ritwa riake rirotugira. Ndina gikeno ni tondu ndina thayo wa Ngai, ni tondu nimenyete Kristo niwe mũrori wa ngoro ĩno yakwa, niwe mũmenyereri na makiria niwe muhe kiheo kia woheri wa mehia. Ngai gwa kugoca na kũraha ritwa riake na makiria Ngai karaga ngenete otoria kiugo kiratwira ikaraga imokenete ona ringi kenagai Mwathani akiria guka kenaga ihingo ciothe. Alright, atikenaga ihingo ciothe ni tondu ki Mwathani akirie oro guka. So it's a command and this is the will of God. Tuikarage tukenete turi thiini wa Kristo Jesu ni tondu ki ithuothe tumwitikitie Kristo Jesu ni atoririe gikuo na kwa ngoma na nigetha twamukire woheri wa mehia na nigetha twamukire uhotani oro na ithe tukire ahotani. Tutigaikare tukenete rucini rwa kurutaria tia. Karibu sana. Ni ihinda riake, ihinda ria kugwa maguru-ini make, ni ihinda
ihinda rĩa kwambarĩria moko maitũ na igũrũ, nĩ ihinda rĩa gũtũgĩria gatũrũme, kana nĩ ihinda rĩa kwambararia watheru rũcinĩ rwa mũthĩ. Reke tũige maũndũ mangĩ kando, because of what God got us, kana Ngai witũ nĩ atũnyitĩrĩire, Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo ngwĩhoka rũcinĩ rwa mũthĩ o ũrĩa wothe warahũkire gũtario, we warahũka ũrorete wĩra-inĩ waku kana ũrorete thĩinĩ wa ũmathia-inĩ waku wa oro mũthenya, ngwĩhoka mũthenya waku nĩ mwega. Ngwĩririkanagia oro kaingĩ nĩ wa Ngai wa kahũa ndĩrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, atĩ ũngĩkorwo ndũna arahũka kana gũtina kĩ ũrĩa ũratanyĩte nĩ gũkwagĩra, kũngĩgakinya thaa thita, kũngĩgakinya hwaĩ-inĩ, na warĩa makĩrĩ mabũrũri ma nanja, kũngĩgakinya ithaa-inĩ rĩu rĩngĩ nĩ gũkwagĩra. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ twĩna Ngai, nĩ tondũ wĩna Ngai, nĩ tondũ ndĩna Ngai, nĩ tondũ we have who he is above our parent, above our God parent, above nginya andũ arĩa meigweta. Nĩ hakĩrĩ na bata gũkĩmwĩtĩkia ũyũ watongoranirie kana atwaranire na Musa agĩtwarana na ciana cia Isiraeli, nĩ egũtwarana na ithuĩ na nĩ egũtũhe ũhotani. Tũmenyete tũmũtambũrĩte twĩnake tũrĩ ahotani, tũkĩgwe magũrũ-inĩ make na nĩgetha tũmũthathaie. Karibu, nĩngĩkũnyitĩre ũgeni, reke tũnyitane ũgeni, nĩ ihinda rĩa kwĩrana karibu sana, mũkĩnjĩra karibu sana wa Ngui, na inyuothe mũnyita ũgeni mũno, inyuothe mũranyamũkĩra mwena wa screen-inĩ yaku, nĩguo mwena wa television-inĩ yaku, nĩguo mwena wa panga. Karibu sana. Na ũranyamũkĩra mĩena ĩrĩa ya nenda-inĩ, nĩkuo mwena wa YouTube account nĩ Theophilus TV, na ririkana wĩ ota subscribe account ĩno ya Theophilus TV mwena wa YouTube, ririkana go subscribe na roho go click on the notification bell, nĩgetha hĩndĩ ciothe tabarĩra citũ cigĩthiĩ live ũgatuĩka wa kũmenyithio. No roho arĩa maratwamũkĩra mwena wa Facebook, karibuni sana, tũthathaie tũrĩ hamwe. Na yo taraikĩte page ĩno mwena ũrĩa wa Facebook, ririkana ko like page ĩno na go click on the notification bell, nĩgetha ĩgakũririkania tabarĩra citũ cigĩthiĩ live hĩndĩ ciothe. Na nĩ ngatho, ririkana gũtirĩ marĩhi marĩhagio gũkorwo click tabarĩra ĩno, no energy yaku ũkĩhũthagĩra ũgakorwo ũgĩtwamũkĩra mĩena ĩrĩa nenda, kana gũkorwo wĩkĩte ũndũ mwega na wa magegania mũno. Asanteni sana, nĩ ngatho. Kuma rĩrĩa twarahũkire ciahanda thaa 10 twakorwo tũkinyĩtene na Bishop John Gĩthire thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ. Nĩ ngatho yahanda thinacara, twakorwo tũkinyitanĩra na RK marĩ hamwe nao na Pastor Monica thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru ĩrĩa athiĩ na mbere kũrĩ itũũra-inĩ, kana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church mwena wa Githurai 44. Na nĩ ngatho, tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ arĩa othe makorwo manyitanĩire na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra icio thiĩte na mbere na kũhĩtũka, na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ahũthĩrĩte ndungata ciake, nĩo Bishop John Gĩthire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Tũgatĩĩa Ngai na tũgathiĩ na mbere na kũmahoera. Ngai wa moya arothiĩ na mbere na kũmahe ngwatanĩro njega, na makĩria arathiĩ na mbere na renew their strength and their grace, nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtũrathima na kiugo kĩa Ngai. Amen. Tũthiĩte na mbere kũmũririkania atĩ gatano gaka nĩko gatano ka mbere ka mweri ũyũ wa March, na kiugo muthenya wa rũciũ ni wa Ngui wa kahũa ndigakorwo ndũgamĩte haha, tondũ tũgakorwo tũnyitanĩire thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩa Kawangware, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46, oro harĩa building ĩno ĩtagwo Tumaini Plaza. Nĩkuo tũgakorwo tũgĩcemania nĩ ũndũ wa mahoya maitũ ma oro mweri marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere oro gatano ka mbere ka mweri. Kiugo tũthiĩte na mbere kũmũnyita ũgeni mũno. Karibu sana, ũgoka tũthathaie Ngai, ũgoka tũmathie Ngai, ũgoka tũhoye Ngai, ũgoka tũinĩre Ngai, ũgoka tũgoce Ngai. Nĩ mũthenya wa rũciũ, mũthenya ndũgĩkinyire, nĩ tarĩki cigana? Gwakorwo kwĩrĩ tarĩki 4 mweri wa 3 mwaka ũyũ wa 2022. Alright, tũthiĩ na mbere na kũmũthathaia mbere ndaya. Reke twambe tũhoye, nĩgetha tũhoye Ngai mwene hinya wothe arotuĩka wa gũtongorania hamwe na ithuĩ, arotwĩkĩra hinya rĩa tũrĩtwo nĩ hinya, nĩwe tũkwĩra ũrĩa ngoro citũ ibatairie, nĩ tondũ tũtirĩ na ũngĩ tũngĩra o tiga Ngai mwene hinya wothe. Alright, nĩ ihinda rĩa kũinamia maitho maitũ kana ũthiũ witũ, arĩa makĩrĩ mĩkawa-inĩ kana arĩa marĩ biacara-inĩ ciao, nĩ ihinda rĩa kũiga ngũbia ciao thĩ, na nĩgetha tũtĩe Ngai, tũmũcokerie ngatho rũcinĩ rwa mũthenya. Tondũ kũhoya, what is prayer? Prayer is thanksgiving, it's petitioning, it is confessing our sin and also asking God of what we need in faith, and he shall fulfill it. Nĩ kũhoya ihoya rĩa andũ ogĩ, people with knowledge of God, nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene, nĩ mwĩhokeku, nĩ kwa ũtugi wake twakinyanĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩhoya.
Jehova Ngai nĩ twagutea na twagucokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ kwa hinya waku na wendo waku Ngai twakinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ atangĩrĩ we Ngai tũngĩrĩ ya kũhoteka. Nĩ ndakũgoca Ngai mũtũra muoyo na ndagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai ũtũraga hĩndĩ ciothe, nĩ wega we warĩ kuo no gũtũra matukũ mothe, nĩ tondũ nĩ we Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe gatũrũme ka ũthingu, na nĩ thengio Ngai nĩ gũkorwo tũmenyereire oro kuma rĩrĩa twaciarirwo, oro kuma mũthenya wa ira, oro kuma rĩrĩa aciari aitũ maciarirwo. Ngai nĩwe ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ndagũtĩa Ngai mũtũra muoyo, makĩria ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega gatũrũme karĩrĩri, nĩ twahoya woheru wa mehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ ciugo iria ciumĩte na thĩinĩ witũ Ngai, ona kũrĩa tũgereire na kĩrĩa tũhutĩtie Ngai, gĩtiragocithia rĩtwa rĩaku, ti indo ciothe ciragocithia rĩtwa rĩaku kana kĩrĩa gĩothe twĩkire Ngai, no nĩ twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuohere mehia maitũ Ngai, tũtherie na thakame ya gatũrũme. God, may you renew us, O God, and fill us with your spirit, Abba Father, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu, thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩrĩ na hinya na ũhoti. Ndahoya gũtherio rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ciugo-inĩ ciakwa, thĩinĩ wa mawĩko-inĩ makwa, thĩinĩ wa njĩra-inĩ ciakwa Ngai. Nĩwe ndehoka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti wa wohanĩri Ngai. Njohera Mũrungu ũrĩ tha, nĩ tondũ gatũrũme ndingĩhota itarĩ nawe, ndingĩhota kũruta ciugo Ngai, ndingĩhota gũtarĩria ciugo ciaku na kiugo gĩaku Ngai itarĩ na roho waku mũtheru. Invite your Holy Spirit, Abba Father, nĩwe mwarimũ wakwa andongorie na athomithie, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩrĩa harĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ gĩkinyĩre aya merirĩirie gũtuĩka thathaia Ngai, kana aya merirĩirie gũgũthathaiya Jehova Ngai, nĩgetha twĩrute ũhoro wa gũthathaiya na na roho tũrĩ thĩinĩ waku Kristo Ngai, na makĩria roho waku mũtheru arokorwo nĩwe mwarimũ witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩgwĩkĩra wa bata Ngai orotiga gũgũtambũra atĩ we wiki nĩwe Ngai, na kũgwa magũrũ-inĩ maku na gũgũthathaiya, o ta ũrĩa araika 10,000 matũraga mamenyete atĩ we nĩwe mũtheru mũno, na kĩoguo makaruta mĩgambo yao makauga Guthera, Guthera is the Lamb of God. Holy, holy is you, O Lamb of God. Orona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no gũtwĩrirĩirie Ngai na mwario ũmwe na mũgambo ũmwe gatũrũme. Ithuĩ ũgomanĩtie na warahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twanĩrĩre na mũgambo ũmwe atĩ we wiki nĩwe Ngai. We wiki niwe munene, we wiki niwe mwagĩrĩru, na we wiki niwe mũthamaki. Nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai, this is an assurance that God, you are together with us. Gũkorwo nĩ tuona riũa rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo nĩ twarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũkorwo Ngai magũrũ maitũ marĩ ona hinya, gũkorwo matũ maitũ nĩ maraigua Ngai, gũkorwo maitho maitũ no marona atĩ tũnua twitũ no tũraruta thauti Ngai, atĩ no tũrahota kumagara gatũrũme. Nĩkĩ kĩngĩ Ngai tũngĩkorwo tũgĩgĩkũria, nĩkĩ kĩngĩ Ngai tũngĩkiuga Ngai atĩ tũtikuonete? Ngai nĩ tũkuonete, Abba Father. We have seen, this is an assurance, Abba Father. Seeing yet another day, God, it has taken your mighty hand, Abba Father. Atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩwe watwarahũra, Ngai nĩwe waringaringa ũrũmwe witũ, twahota gũtune in thĩinĩ wa Theophilus TV, twakinya mawĩra-inĩ maitũ Ngai, twakinya biacara-inĩ citũ gatũrũme. This is you, O God. Ũyũ nĩwe gatũrũme, ũyũ nĩwe Ngai mũtũra muoyo, ũyũ nĩwe watwĩkĩra hinya, ũyũ nĩwe watwĩkĩra ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrotũra ũtĩagwo, ũrotũra ũgocagwo, ũrotũra wambararĩte Ngai. Ũngĩkorwo kwĩ maũndũ mangĩ twakumia mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkĩra kwamba gũkwambararia, tuohere rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ũngĩkorwo nĩ tũkĩra tuona tũcereirwo, twaringaringa mĩrango, twagũtha mĩrango taumagara, tũtarĩ tũragũtambũra atĩ Ngai nĩwe watũrahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tuohere mehia maitũ Ngai, arĩa twaguthũka mariko-inĩ, angĩ twarahũka tũguthũkĩte na babu-inĩ, angĩ twarahũka na tũguthũkĩte na nja Ngai. Jehova Ngai, tuga gũgũtambũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. I stand on behalf of Abba Father gũkwĩra Ngai atĩ nĩwe watwarahũra, gũgũtambũra na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe watwarahũra, nĩ tondũ nĩwe wakĩra mĩrĩ no hinya, nĩwe watũringaringa, nĩ tondũ
tondu ri Ngai muthamaki wa thamaki angituhiukiria gia kuria angituhiukire thimu-ini angituhiukire screen-ini kuona uria bururi urathie na mbere kana kuona uria maundu marathie na mbere gaturume tuohererwo cine rwa muthe reke mwathani riria riothe twaturingaringa rucini twarahoka Ngai tugie na umenyo wa kumenya ati tigari we Ngai urari mwena witu thu ni cirangira tuninira riria turari toro tiga ni we Ngai uratumire muraika waku atugitire tiga ni uratumire muraika waku wa gutuhe mihomo na kuruta riria turari toro Ngai ni tungirahotirwo no indi ni tondu ni watwarahora rucini rwa muthe God we humble before thee to say thank you Rabba Father, to worship you Jehovah, to exalt your holy name ni tondu angitwara hokire turorete andu aitu angitwara hokire turorete ciana citu gaturume ni twagucokeria ngatho gaturume niwe twatambura ni tondu niwe Ngai niwe tumenyagirira no menyagirira nginya riria tutareigua ni tondu niwe Ngai ni tondu niwe tuturagia urogocwo rucini rwa muthe roneneha muno ni tondu niwe muthamaki wa thamaki kirikiago giothe moko maitu mekuhutia muthenya wa muthe Ngai akirotuika kirigia kiguni thiini wa miturire-ini itu Ngai na makiria kiroteithia na kugocithia ritwa riaku reke mawira maria turaruta Ngai wigocithie thiini wa wira-ini witu wigocithie thiini wa maundu maria tugwika Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu niwe Ngai rucini rwa muthe ni kuri aya marahoka Ngai machu thiini wa Theophilus TV Ngai marina kirigiriro gia kiugo gia kumomereria kiugo gia kumekira hinya Ngai utoria kiugo gia kugituraga Ngai utoria kiugo gia kukiri hinya uyu wariukirie Jesu Kristo kuma gikuo-ini niguo ri hinya thiini wa kiugo-ini giaku reke aya magwitikitie gaturume hinya wao no hoti wa undu gakorwo ri thiini wa screen-ini no indi hinya no hoti wao no witikio wao ukorwo kuri we Ngai ni tondu niwe wikaga maundu ma kugegania ni tondu niwe wikaga maundu mari hinya na ni tondu niwe wikaga maundu ma uthingu oro muna ifataro ria Ngai kuri aria mataraigwo miri wega kuri aria arwaru rucini rwa muthe ni twathiriria ritwa riaku Jesu Kristo ni tondu ritwa riri hinya na ni ritwa riri uhoti penetrate to the sick people and heal them God hihinya na hejangaru ruru Ngai set them free in the mighty name of Jesus aria mohetwo rucini rwa muthe ni tumahoera kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria matangikite na menaruo ngoro aria maraita maithori ngoro-ini ciao thiini Ngai angi matingihota kuruturura maithori na nja nigukorwo mibini ruo ruria maragerera rwa gutigwo ni endu ao ona kana rwa gutigwo ni arata ona kana indo ciao guthira gaturume ni tondu ni uri hinya uyu utangimenyekana uri utarie hinya uyu uri njira-ini ciaku Ngai hinya uyu wahuthirire gutamburukia itu hinya uyu uri thiini wa kiugo-ini giaku Ngai because you spoke a word of God and it was fulfilled oh God ni tondu ni uri hinya na tondu ni uri uhoti Ngai jaruo ruru ruri thiini wa andu aku Ngai and that you may set them free Rabba Father na marokorwo na gikeno Ngai we wonaga ironda cia thiini Ngai na we honagia thiini ngoro thiini meciria-ini rucini rwa muthe tuhonie Ngai rucini rwa muthe tuokoe Mungu wa Israeli rucini rwa muthe tukure Ngai thiini wa Kristo Jesu we niwe wa kwihokwo we niwe wa guturirwo ni tondu we Ngai munene na makiria we Ngai mwega uroturogocagwo uroturoteagwo owe wiki uikaire giti-ini giaku kia unene owe wiki uikaire giti-ini giaku kia uthamaki witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai witagwo Ngai no gutura witagwo Ngai ritwa riaku riticenjagia na mahinda kana na ihinda werire Musa I am whom I am Yahweh ati ni nduire ni tondu ni uturaga tene na tene urogocwo Ngai mutura muoyo owe uturaga matuko mothe owe uturaga hindi ciothe ni tondu niwe Ngai amukira riri na gitio ugocwo wothe ni waku gaturume ni tondu niwe Ngai na ni tondu niwe muthamaki tabarire no ya dia-ini ndiku Ngai niwe wamio na niwe wamiambiriirie gaturume ni kunjiga unjigite haha gaturume ni kundehe wandehire haha gaturume ni gutuiga watuigire haha na nigetha tukinyanirie kiugo giaku Ngai niwe ndathikira mugambo waku niguo ndihaririirie kuigua Ngai na nigetha
kinyanĩrie kiugo gĩaku torĩa ũngĩenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndenyihia mũno nĩgetha wonekane Ngai. I disappear, God, that you may appear, because you are Jehovah and because it's all about you. It's not about us, Abba Father, but it's about you, God. May you speak, oh God. Ariane tondũ ũrĩ mũthamaki. Nena Mungu wa Israeli. Tunatamani kunenewa na wewe. Tunatamani kusikia kutoka kwako. Kwa maana wewe ni Mungu. Tutiri ũngĩ tũngĩhoka. Rotiga we Ngai mutura muoyo. Nitwagutia na twagukuthathaiya ni undu wa television ino ya Theophilus Ngai. O ino huthirite ni undu wa kiugo giaku. Nitwamirigiceria na thakame ya gaturume. Our directors ona twamarigiceria na thakame ya gaturume. Ari othe turutithanagia no wira twirigiceria na thakame ya gaturume Ngai mutura muoyo. Nitwahoya utuhotanire. Nitwahoya tuyohotani. Nitwihuria no tugi waku. Na nigetha kiugo giaku kiama na kia uthingu na kia utheru gikinyanire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona mashini na kire giothe tuhuthagira giikaro-ini giki Ngai o ciothe nacio ni twacikunĩka na thakame ya gaturume na twakwihoka muno ni tondu ni we Ngai mwihoko witu na kirigiriro gitu Ngai mutura muoyo akiri okuri we ni tondu uri wama aya manyitanagira na ithu thiini wa bururi-ini wa Kenya na mabũrũri-ini ma nanja thiini wa ituri-ini cia bururi wa Kenya na ituri ciothe cia bururi-ini wa Kenya Ngai matura mothe ma bururi-ini wa Kenya Ngai ona o twakunĩka na thakame ya gaturume na twahoya Ngai we uiguru ya umwe wao acamania na ibataro ria mundu wothe thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ni undu uyu wa mundu uyu mwe twaragiria kiugo gikamucenjia ni undu wa mundu uyu mwe twaragiria ngoro yake igakorwo iri na thayo iratete thayo Jehova Ngai uroturogocagwo ni tondu niwe tutire na hinya wa ku convince but kiugo giaku Ngai it has the power to convince and even to change thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ni ndagutia Ngai na ndanyihiria kiugo giaku na ndakugoca we watuhe mathaa maya ihinda rĩrĩ na nigetha tuguthathaiye ngoro citu no guciarireirie guguthathaiya na mana roho tondu niwe twirite ihinda ni ikinyu na ihinda ni rĩo rĩrĩ urogocwo na urotĩka muno na uroneneha ni tondu ri Ngai mwega na makiri uri Ngai muthingu uroturogocagwo uroturoteagwo riu orona tene na tene thiini waku na wa murugo Jesu Kristo ndakuhoya Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ndetikia na makiri ndacokia ngatho amen and amen. Ataigende arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya Ngai muonio oya Ngai umenye ũrĩenda na woe Ngai umenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya oya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru magathũkia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria
guturia kikanira oiru rwaragia meciria wika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimo ire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimo wetagwo iga oya igai muhonio oya ngai umenye urienda no oe ngai umenye uria thuire Theophilas TV Murata wa Ngai. Gugicokereria thini wa gitini-ini gia keri gia guthoma kiugo kia Ngai na makiria kuigua uria Ngai atuhariririe muthenya wa umuthi na roho gukorwo tugithoma maingi megie guthathaya na roho ni tondu oro Ngai mwene hinya wothe atangituruta kumuthathaya ithuĩ tutingihota tungiona uria tureka it's the right thing but we desire kana twirireirie
guthomithio ni Ngai ni tondu atangituthomithia tutingimuthathaiya uria kwagiriire ni tondu twagiriire kumuthathaiya uria angikenio ni ithue no ti ithue uria tungigwa ni twamukenia atiriria wahoya waigua riu ni ria hutia Ngai kana waigua maithori mau ni mekatia ni magiiteka kana mau Ngai ni amona. We don't need comfort in our worship. I don't need comfort. Ndikwenda kuigua jiganeire uria nguhoya, ndikwenda kuigua jiganeire uria nguthathaiya orota Ngai atangithomithia. I don't want comfort in worship. I don't want comfort in praise. I don't want comfort in adoration, because that is not what pleases my God. Gwenda assurance ya Ngai, gwenda Ngai athomithie uria ingimuthathaiya na nigetha kenio ninio. Na nikio kwari na it was kind of a very deep conversation, a very deep kana yari miario miraya muno kati ya andu aria Ngai atwaranire nao matuko-ini mau maandiko kana matuko-ini mau matene. Ni tondu ndira macemanirie na Musa ri nigetha mwire we no, na nigetha presence yake thianie nake. Musa augire we ndikwenda gwitongoria igwe ni aretongoria kana igwe ni gwagiriire endire Ngai we mwene nginya presence yake amirekererie na nigetha twarane na wana wa Israeli ndakiathire. Orona kiugo Musa kirega the comfortability kana kirega kuiwe comfortable ni tondu niwe wathurwo atongorie ciana cia Israeli. Endire kwaraniria na Ngai nginya ihinda riria a presence Ngai arekereirie presence yake na akimwira who he is atwarane, akimwira who he is na roho wake presence yake gitwarana nake. Orona ithu tutikwenda gukorwo twi comfortable ati ni tondu ni tumenyete kuhoya woi, ati kana ni tondu ni tumenyete kuina, ati kana ni tondu ni tumenyete kurira, kana ni tondu ni tumenyete guthaithana. I don't want that comfort. Ni ndikwenda gukorwo ndina kihuruko ati tondu ni njui kuhoya. Ona we ndugetikire gukorwo na kihuruko ati tondu ni uinaga kanitha yothe karugama, ati ni tondu kanetikire gukorwo wina kihuruko, ati ni tondu riria utari kuo the service ndingithie na mbere kana gutingikorwo kwina riri. Tutigetikire, reke tutigetikire gukorwo twi comfortable ni undu wa iheo iria tuhetwo. Reke twitikire kumathia Ngai na nigetha tumuthathaiye otoria ngikenio ni ithue. Ni tondu maandiko maratwira Jesu Kristo angigoka kwaria thiini wa Mathayo 6 ri ni tondu Jesu Kristo ni aumire kuri iguru matuine agioka guku guikarania na andu na agioka ari muhianire wa mundu na agioka in the form of man agioka guikara ta mundu. So whatever man goes through kiria kigiaga mundu muno nikio nake Jesu Kristo ageragira no ni tondu his desire and his purpose was to fulfill the desire of God. Agikorwo ari mundu focused na agikorwo akiririria orokorwo mundu araikara ari focused na kuri Ngai ni tondu gutire kindu kiagaga kuma kuri Ngai. Na kiguo agikinya handu akiambiriria Mathayo 6 Matthew chapter 6 yothe ri ambagiriria akwira andu how to give to the needy. Akorwo agitariria uria twagirire kuhe andu aria matari na ki na no hoti ni tondu mundu ni ahotithagio we hotithitio agatariria uria twagirire guikara. Jesus Christ instructed our lives on how we should live. Ni tondu chapter 6 verse 1 to 5 ikora gitariria uria twagirire kuhe aria mena mafataro. After 5 gukinyeria haria 15 igakorwo gitariria how to pray uria twagirire kuhoya. Na maya nimo maundu maria mafata muno that a man kana human should do thini wa muturire-ini wake. What about kwambiriria 16 nginya 18 igatutariria horo wa fasting uria twagirire kuhinga. So a prayer, giving to the needy, praying and fasting, it is part of man. Kana icio nicio ndu iria ciabata twagirire gukorwo tugikumia thini wa muturire-ini witu. What about 19 to 24 igakorwo gitwira tuige our treasures in heaven kana indo citu. Na ici ni uyu ni wihoria turutaga tugakorwo twihokeire Ngai atutongorie kiria giothe kikuhutio ni moko maitu ati ni kirathime. Igakorwo gitaririo from 25 ginya 34 igakorwo gitutwariria that we should not worry ati guikaraga twithikirite ati guikaraga
na ke guikaraga twina mitangiko. God got us. Na hani hodirida tukoro kiugo gitu gikiuma muthenya wa muthe ni tondu no ho gikoragwo ikiariria ugikinya haria thini wa verse ni verse 33 ya right, verse 33 ikoragwo Jesu Kristo niwe oraria ciugo ici na niwe oratwariria, niwe orera kirindi giothe gia guku thi ni tondu nake agikarire guku thi na akimenya muturire wa mundu, akimenya kiria kigiaga mundu, akimenya kiria mundu etangaga nakio, na kiugo gituteithiriria nigetha simplify our life kana tuhuthirie muturire witu. 6:33 niho itwiraga ugikorwo ni ciugo ici wanaigua ukarigwo ciumite ku, ciumite thiini wa Mathayo tugakorwo nginya tugicompare kitũmbĩrĩria 31 ati Jesu Kristo akiana nginya ngerekano ya nyamu kana nyoni cia rĩera-inĩ tũraga ciũmbũkaga nĩkĩ ciĩkaga ũrĩa cirutaga mĩrũri yayo no Ngai ũĩ cikoragwo ikĩgocithia Ngai kana nĩkĩ ikoragwo igĩka. Gĩkorwo agĩcompare mũndũ na nyoni icio ati ndũrĩ hĩndĩ ũgaciona ikĩhanda, ndũrĩ hĩndĩ ũgaciona cigĩka atĩa, na imamu ciao cithondekaga cigaikara kuo cigaciarana na kĩ. Verse 31 ni Matthew 6 tukĩambĩrĩria hau 31 ĩgakorwo ĩgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ ni ũndũ ũcio rĩ tigagai gwĩtanga mũkĩũria atĩrĩ tũkũrĩa kĩ kana tũkũnyua kĩ kana tũkwĩhumba kĩ, nĩ gũkorwo maũndũ maya mothe nĩmo macaragio nĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai, no ithe wanyu wa igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩmo. God knows what we need. Ngai nĩoĩ kĩrĩa tũrabatara na nĩkĩo gũkoragwo na andũ marĩaga indo cihana ona mageciria nĩcio igũteithia mĩĩrĩ yao ĩhiane wega kana ĩke atĩa, no ũgakorwo kona andũ nĩ the same, people are the same, mwĩkũhumbwo riri nĩ kwa Ngai. Na Jesu Kristo akiona andũ nĩ maretanga na maũndũ ta macio, na nĩkĩo augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa no nĩ gũkorwo maũndũ maya mothe nĩmo macaragio nĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Maũndũ maya mothe nĩmo tũcaragia, no ithe wanyu wa igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩmo. God knows that we need these things, nĩoĩ nĩ tũbataragio nĩmo, na angĩkorwo nĩoĩ rĩ nĩkĩ kĩngĩ twagĩrĩire gũgĩtanga nakĩo, na githĩ atigo kĩruta wĩra ũrĩa Ngai ekĩrĩte moko-inĩ maitũ kana wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire na agatũhe kĩrĩa tũrabatara. Nĩ tondũ nayo 32 na 33 nayo tũgĩthiĩ 33 ĩgũkorwo ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ no ambai mũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake na maũndũ maya mangĩ mothe onamo nĩ arĩmũheaga. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesu Kristo onire andũ magĩtanga otorera mutheru atu convince rũcinĩ rwa mothe tuhere ni ũndũ wa ũrĩa ũtugi wake watukinyaniria rũcinĩ rwa mothe, no andũ aingĩ ithuĩ tũkĩrire mundu ari na intentions, different intentions. Mundu gĩokĩrire arorete ciana ciake, mundu gĩokĩrire aguthũkĩte na riko, ũgĩokĩrire arorete na thimũ-inĩ messages and everything, mundu gĩokĩrire aguthũkĩte na wĩra-inĩ, mundu gĩokĩrire aguthũkĩte na wardrobe checking, nguo cihũrĩte arore ĩrĩa egwĩkĩra mũthenya wa mũthĩ according to the intentions of people kana according to where you are going, kũringana na kũrĩa ũrathi, kũringana na ũrĩa ũreka. Mundu agabanga angĩ marahũka marutĩte sheet cia ũrĩrĩ-inĩ wao, makaruta the layers ya sheet kuma in the closet kana kuma kũrĩa maragĩciruta magathondeka. Gũtirĩ mũndũ realize that this is God. Macuka maya ndĩraruta in the closet nĩ Ngai ũratũma njare gĩtanda gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩa angĩ makomire heho-inĩ, nĩ tũriganĩirwo twarahũkire mũndũ arorete mĩhang'o-inĩ riko kũruga, nĩ tũriganĩirwo na kũrĩa angĩ matirĩ na riko, angĩ marahũkire. Ngai witũ arotũteithia as we pray that we may give thanks, tumucokerie ngatho nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga, na nĩkĩo aratwĩra that we first seek him mbere ya nĩ tondũ hĩndĩ twambĩrĩria ũtanamba gũcokia ngatho nĩ maũndũ maya Jesu Kristo arauga thĩinĩ wa verse 31. Nĩ ũndũ ũcio arauga thĩinĩ wa verse 30 gũkorwo ũguo nĩguo Ngai verse 31 nĩ ũndũ ũcio tigaga igwĩtanga, nĩ tondũ rĩrĩa wambĩrĩria maũndũ mangĩ nĩ wetanga
warahuka wamba kwaga gucokeria Ngai ngatho, wambia kuona gitanda giki gitirungarite, wambia gutandika, kana rĩrĩa warahuka wambia kurora maitho ma ciana ciaku, wambia kuona kiria marabatara matunda muno, kana ni nguo ingĩ marabatara wa muoya mĩhang'o, wambia gwĩtanga ũrĩa kũrĩa kũruta mbia, kana wambia gũthĩnia mũthuri, kana mũthuri wambia gũthĩnia mũtumia arehe mbeca mũkagũre nguo, wambia gwĩtanga handũ ha kwambĩrĩria gũtambũra Ngai. Ngai witũ arotũteithie twambage mbere ndaya, tondũ nĩ Jesu Kristo nĩonete maũndũ maya nĩmo magiaga mũndũ, na maũndũ maya timo Ngai abatairio nĩmo, nĩ tondũ he got us, kana nĩoĩ kĩrĩa tũrabatara. Hĩndĩ ĩrĩa warahuka ũrorete nginya na bafu gwĩthamba, maĩ nĩ mahiũ, indo ciothe ciĩho, wambia gwĩtanga wethamba na thabuni, wathiĩ kwĩgwatia wegiria rĩ, wona skin yaku nĩratuĩka dry mũno, wambia gwĩtanga thabuni ũyũ nĩ ũkũũcenjia, wambia gwĩtanga rĩu mbeca ũrĩa kwambia kwĩka maũndũ maingĩ, wambia gwĩtanga. Gũkũ nĩkuo Jesu Kristo aragerereria gũtwĩra tũrĩ andũ tũtige gwĩtanga na maũndũ ma gũkũ thĩ, no ĩndĩ mbere ndaya twĩke atĩa? No abai, verse 33 gatwĩra wega, no abai mũcarie ũthamaki wake. No thamaki wake ũcaragio kũ? Ndũcaragio kanitha-inĩ tu, ndũcaragio igongona-inĩ, ndũcaragio harĩ mũndũ ũrĩa ũrahunjia crusade, ndũcaragio ona ndũracario haha thĩinĩ wa screen nĩ akuo ũranyamũkĩra, ũcaragio thĩinĩ waku, realize kwĩrora wĩone atĩ ũrore kũrĩa umĩte, ũtige gwĩ-compare, wĩrore wĩone ũrĩa ũtariĩ, wĩone nĩ Ngai ũkũhumbĩte riri ũyũ. You realize that there is he who takes care of your life. There is he who wakurorire agikumenyerera, agikuhumba riri, agigutua mwega, by realizing yourself, by connecting yourself to God. Oguo niguo Ngai witũ aratũmenyithia rũcinĩ rwa mũthĩ, agatwĩra first seek thee the kingdom, by mũcaria ũthamaki wake na ũthingu wake. Ũthamaki wake ndũracario kũndũ kũngĩ, but it is in us, kana ĩrĩ thĩinĩ wakwa, ĩrĩ thĩinĩ waku, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ mũthenya wa mũthĩ, harĩa ũrĩ gũtiramakani, doesn't matter where you are. Nĩ tondũ Musa arĩ rũũru-inĩ, nake Job had everything, kana arĩ no tonga, na Musa nĩ amathagia Ngai, ona arĩ mũrĩithia wa mbũri, nĩkĩo Ngai nĩ amũhũthĩrire na wĩtĩkio wake na wendo wake kũrĩ Ngai. Ibrahimu onake rĩ, anarĩ ũkũrũ-inĩ wake, his situation kana harĩa arĩ nĩ handũ ũkũrũ-inĩ, so the years you have kana mĩaka ĩrĩa ũrĩ nayo does not matter. Kũmathia Ngai does not matter the situation ama the years. Seeking God is called upon everyone. Harĩa hothe ũrĩ nĩ hakũhotithĩtie gũtambũra Ngai na kũmenya atĩ nĩ Ngai. Noguo nĩguo gũkorwo tũkĩmathia Ngai. Maandĩko magatwĩra mathia Ngai na kĩ? No thingu. Verse 33, na ũthingu wake na maũndũ maya mangĩ mothe onamo nĩ arĩmũheaga. This is our assurance. Kana gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa mũthingu. That still, it's not in vain. Twambĩrĩria gwĩka atĩa kwamba kũmũmathia. Another version ĩgatwĩra, no abai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ arĩmũheaga. Alright, nĩ arĩtũheaga. It is given, we are being given. Nĩkĩo ũraheo, gĩkĩ ũraheo githĩ ti kĩheo, gĩkĩ ũraheo githĩ ti kĩa bata nĩ tondũ kiumĩte na kũrĩ Ngai. It is an assurance that Ngai nĩ arĩtũheaga. Kiugo rĩ, reke twambe tu recognize Ngai na tũtige gwĩka atĩa gũkorwo tũgĩtanga na maũndũ mangĩ mothe nĩ tondũ nĩ Ngai. No gũkorwo nĩ mũndũ nĩ gũkorwo the different, ndũkanamakio nĩ tondũ rĩrĩa twetanga nĩ tũkorwo tũkĩrehera maũndũ matarĩ na kĩguni thĩinĩ witũ. No kũrĩ mũndũ ũrethamba na gĩbandĩ, nĩ kũrĩ ũngĩ ũragĩthamba na very oily shower gel, ũgagĩciria atĩ nĩ we gũgũteithia, but macio mothe it is in mentality. Hatirĩ ũndũ difference ona cikĩrehaga, nĩ tondũ kũhumbwo kwa riri nĩ Ngai ũhumbaga mũndũ riri. Amen, amen. Na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũmũthathaiya, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũmũmathia, wiki ĩno kana kiumia gĩkĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona thĩinĩ wake kũguũrĩrio inyanya, tũkorwo tũkĩona araika
Ngai aria acagurite uria makoragwo mathiurukiiri kana mari mbere ya giti kia unene. Turakiona mahoya ma mundu muthingu kana mahoya ma mundu mwamure, mahoya ma mundu mwitikia ni mabata muno ni tondu ni mahuthagirwo kurehe the beauty in the heavens kingdom, kana ni mamukagirwo ni Ngai mwene hinya wothe. Na mahoya ni nikio tukwenda kumenya atiriri, kuhoya it's communicating to God, kana ni kwaraniria na Ngai na njira iriku, na njira ya gucokia ngatho, na njira ya kumbura mehia maitu, njira ya kumukumia, njira ya kumugosha, njira ya kumukunguya, ni tondu we ni Ngai na ni tondu we ni muthamaki. Na ni hari na bata kumenya uria twagiriire kuhoya riria turahoya Ngai kana riria turamuthathaiya, because people sometimes we pray the wrong prayers and we wonder niki gutaragira kana niki gutarathie wega. Ni wega ona ithui tugethuthuria, nikio twauga let us not be comfort in our praying, let's not be comfort because we think ni turaigua twina miruri wega, tuti miruri mega, tutikwenda gukorwo twiganiire ni tondu I don't know udiraina ri kana ndirahoya ndirakenia mundu kana ihoya riakwa niriramukirwo. Na tondu maandiko ni maratwaire assurance yate ihoya ria mundu mwamure kana ihoya ria mundu muthingu niriamukagirwo thiini wa gitiini kia uthamaki, thiini wa hihiri ni ihinda ritu twiyuria atiriri, ni ndi wa Ngui, wewe Kamau kana wewe Wairimu kana wewe uri hau ri, ihoya riaku ri ritari atia, ihoya riakwa ritari atia, njaragia atia na Ngai kuringana na mathaa, kuringana na mahinda ri, nie ri njaragia atia na Ngai. Hihi hoya riakwa ni riamukagirwo in the heavens throne, kana ni ihoya Ngai hoya tu ria kuhe comfort, kana ria kuhoya tu njigwe ni ndaigwika, kana ni ihoya tu ria kuruta aciangi ndaigua tu ni uguo ni ndaiganira. Hihi hoya riakwa ri, is it acceptable before the heavens throne? Ni ihoya riagiriire, nie ndethuthuria ri ngoro yakwa etari atia, kiria ndiragerera ihinda-ini riri ri ni Ngai ndiragocithia ii? Am I being punished? Am I going through things nigetha Ngai egocithie na niĩ ri, kana Ngai arenda haria ndi kana undu uria ndiragerera ugatuma hoya situation, kana ndirahoya ni undu wa situation, ndirahoya ni undu wa kindu, kana ni undu nie hoyaga atia. Ngai witu tigo Ngai atuteithirie na Roho Mutheru atumenyithie uria twagiriire kuhoya, ithuĩ tutingihota gukenia Ngai. No ni tondu Ngai witu ni atwendete, and the Bible is so yaragia, ni Ngai waragia thiini wa kiugo-ini giki ni undu uria endete mundu akoragwo tu agitumenyithia uria twagiriire gwika na nigetha tumukenie, na kiria kiramukenia ni kiria kiramukirwo thiini wa kigongona-ini giki, ni thiini wa giti-ini kia unene. Na nikio ngwenda tucoke oro thiini wa kuguuririo inyanya, turakinyia hari 6, reke tuone haha 7 ri uria hegutwira. Turenda kuigua kana kumenya uria araika aya maugaga. Thiini wa verse 6 gatura, nao araika aria 7 mari na macoro maria 7 makihaririria mamagambie. Thutha wa gucina ufumba ni guturonire muthenya wa ira, thutha wa gutuma mahoya maitu matukanitio na ufumba mamukirwo thiini wa giti-ini kia unene, araika aya 7 ri, nao araika aya 7 mari na macoro maria 7, o mundu o muraika na coro wake makihaririria mamagambie. Kiugo mekete marute thauti uria wa mbere akigambia. Alright, now twambiririe verse 6, alright, on verse 6 tuthie verse 7. Now araika aria 7 mari na turumbeta ni macoro maria 7 makihaririria gutuhuha, na the version igatuhuthiria nikuo kuria gwitwo atia kwihariria matugambie, makihaririria. So there is preparations, ni tondu toro uguo ni kuri na kwihariria
nigetha magocithie gaturume indio kana we uhoyaga ate ni ugega na ihinda ria kwihariria wauma mihango-ini yaku ya oro muthenya waingira gwaku mucii ni ugega na ihinda riu ria kwihariria ugaikara thi ugathoma kiugo kia Ngai kana ugaikara thi ukageithia andu aku kana wakinya wira-ini ukageithia andu ugacoka ugathii keheri-ini ukahoya Ngai ni ugega na ihinda riu ria kwihariria ni tondu araika aya 7 ni mari na kwihariria the right way nigetha tuhe Ngai igongona riria riagirire ithuĩ ta athathaiya. Verse 7 igatumenyithia wega muraika wa mbere akihumba karumbeta gake akihuha karumbeta gake na gikia kuhumba karumbeta gake nayo mbura ya mbembe ona mwaki itukanite na thakame ikiambiriria guitika thi nakio gicunji gia ithanduku gia thi gikihia na miti gicunji gia ithanduku ikihia ona nyeki nduru ikihia nundu wake Madiko maya mara atutariria thini wa verse 7 igakorwo igitutariria uhoro uhoro muriku muno kana uhoro uri na hinya muno thini wa kuguuririo 8 ro hau 7 niho yatwira ni ngiriria gaturume ni verse 8 niyo yakorwo igitutariria wega verse 8 chapter 8 verse 7 niyo yakorwo muraika wa mbere akihuha karumbeta gake nakuo gukigia mbura ya mbembe na mwaki itukanite na thakame nacio igikio thi nakio gicunji gia ithanduku gia thi gikihia na gicunji gia ithanduku kia miti ikihia na ona nyeki yothe nduru. Muraika wa keri nake akihuha karumbeta gake nakio kindu kiahanaga ta kirima kinene giakanaga mwakire gigikatia gigikiothe wa iria riria inene nakio gicunji gia ithanduku kia iria riu igituika thakame. We see that then wa verse 6 maundu manene muno marekika thutha wa gukorwo aya mahaririirio nio araika aya marutaga igongona mbere ya Ngai aya matamburite na mathikagira Ngai na magathikira mugambo wa Ngai thutha wa marutire igongona magicoka riu makioya turumbeta maundu maya marameka ni tondu uri matamburite Ngai ni tondu ni Ngai ni munene and him alone deserves this and we see the power of their prayer, the power of them listening and the power that comes out kana hinya no hoturia ukoragwo kiuma thini wa ihoya-ini ria mundu muthingu kana thini wa ihoya-ini ria mundu ria wothe utamburite Ngai maundu maya magikorwo magekika ati muraika wa keria huwa karumbeta ri kiria giatarie ta kirima gikihia na kakiehera kana gigikatia gigokoroka kia disappear na gigithie rungu rwa iria no tagu ihoya ria mundu muthingu riri na hinya na ria mundu witikitie Ngai niguo rikaga manene na yo verse nao araika aria 7 verse 6 yakorwo igitutariria uri araika meharagiriria kiugo ti kuingira oro uguo ni gukorwo ni utamburite uri orahoya kana uri oraria nake ti wa kuringo itheru kana uri oraraniria nake whom you have a conversation with ti wa kuringo itheru ni tondu etagwo Ngai we ni mwaki na turauga we ni mwaki niki ni tondu reke tucoke thini wa Isaiah 6 ikorone wigitwira ya ino yakorwo gitutariria araika 7 na turumbeta 7 nayo tucokererie thini wa Isaiah 6 rokwambiriria haria Isaiah 6 kwambiriria haria igiriri igukorwo igitutariria uhoro wa araika mena maretwo aserafi ni aige o serafi ni umwe na waya ni igana na nikimekaga thini wa gitini kia unene makoragwo na mutaratara uriku mahoyaga atia because this is an assurance because they are already in the heavens throne uri na twagirire gutathaya in the right way to gukatia
tukwaria miario uguo ni tondu kwaraniria na Ngai ni Ngai munene titoria politicians maragia kukiragwo gutuhuka miario riria turaria na Ngai ti gutuhuka miario ni tondu uyu ndithakagwo nake ni tondu ni Ngai ni tondu uyu ndari itheru ni tondu we ni Ngai na ni tondu ona mundu angiaga gukorwo amwinyihiirie Ngai ni athuriire aria ake maramuthathaya Ngai ni athuriire aria ake maramukumia na nio araika amuthiurukiire ni tuona acio mugwanja what about aya angi nao ni aigana thiini wa Isaia 6 ikauga atiriri ni uguurio wa Isaia ikambiriria igakorwo kiugo gigitwira atiriri mwaka oria muthamaki Uzia akuire ri niguo ndonire Jehova aikarire giti gia uthamaki kigitwo iguru alright kigitwo kundu gutugiru kana kundu iguru kundu gutugiru na ciunguo ciake ikayura hekaru ni undu wa uria ciaraihite Isaia araria in a vision kana uria onire Jehova aikarite gitini gia uthamaki verse 2 yakorwo igitutariria ati uria nginya nguo ciake ciihurite thiini wa hekaru-ini yake ne ciihurite gitini. This is how God is. Oniguo turamenya uria Ngai witu atari igatutariria thiini wa verse 2 igatwira atiriri verse 2 igatwira ndonire athiururukiirio ni aserafi. These are the angels the highest of angels a serafi. Almost serafi ari na mathagu matandatu. Almost serafi ari na mathagu matandatu. Meri magwika atia? Meri makwihumbira uthio, meri makuhumbira mwiri, na meri makuhumbika namo, na mangi meri makuhumbika namo. Na omwe tugithi thiini wa verse 3 nao omwe akanirira akera uria ungi atiriri Jehova munene wa ita niwe mutheru ti theru niwe mutheru thi yothe iyuritwo ni riri wake. Aserafi aya magakorwo marina no menyo magakorwo matamburite Ngai. Thiini wa Revelation 8:6 twataririo uria aserafi uria araika ya mugwanja mehaririirie na turumbeta twao nigetha mathathaiye gaturume. Riria mathathairie gaturume ni tuona maundu maria mekikire. Riu twacoka thiini wa Isaia 6 kwambiriria 2 nginya hau twakinya 4 na nigetha tuone uria nao aya araika aya angi nao nio aserafi niki mekaga na niki maugaga na matamburite Ngai atia. Noguo niguo na ithue twititwo tutambure Ngai atio muserafi twataririo uria koragwo na mathagu make, uria mathagu make mahuthagirwo matandatu. Meri magakorwo ni magahuthirwo kumbuka, angi meri makuhumbira uthio na mangi meri makuhumbira maguru magiti kia unene. Ni tondu ni tondu Ngai ni mwathio wake no tani ni beshia mwaki maguru make namo no naho ri aserafi aya ari kana araika aya nikimekaga ate na mugambo umwe nao omwe akanirira akera uria ungi atiriri each of them akera uria ungi atiriri Jehova munene wa ita niwe mutheru nao aria angi makamukiria in one unison, in one agenda yaku niriko uri muthathaiya agenda yaku niriko nagithi as the word drives itself worship it is glorifying, it is having the knowledge who is worthy no wagirire na ni Ngai niwe wagirire na kiugo otoria agenda ya araika aya ni kwamukiria uria Ngai ari munene at they are not in disagreement but they are in agreement. Nimetikiranirie ati Ngai ni munene. Omwe etaga uria ungi nyatha version igwera twira Isaia 6:3 omwe etaga uria ungi makoiga atiriri mutheru ni mwathani mwene hinya wothe riri wake uyurite thi yothe
ati ona to iguru matuine orona guko the riri wake uyurite gura nigu ndireyuragia what is riri niki kana what is riri niguo the glory of God kana the glory of God nigu ndironaga it is the beauty kana the greatness of God ni uthaka no nene wa Ngai o turi wiguire uyuire kuiguru matuine ati ona guko thi riri wake no thaka wake no uyuire guko thi na niguo araika ya serafi maretikaniria ati uyuire guko thi othe na gutire mundu wa kugirireria unene wake uyuire guko thi gutiri unene ungi uroti ukirite wake unene wa andu angi meigweta kana unene wa andu kana wa kindu kingi ndukirite wa Ngai no niguo araika mamenyete ni tondu Ngai ni atumite magie na umenyo uyu ona nithu tutangeli on him tutingigia na umenyo wa kumenya the greatness of God na twagirire kumenya uria Ngai atarie na nigetha tuhote kumuthathaiya na nigetha tuhote kumwambararia na nigetha tuhote kumukumia Ngai witu arothie na mbere na kwiguria thiini witu nigetha tuhote kumuthathaiya o toria ngikenio ni ithue no tithore tungeigua ni twamukenia Ngai ni twagucokeria ngatho na twakugoca na twagutia rucini rwa mothe ni tondu niwe Ngai watwariria na niwe watuma tuigue kiugo giaku ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirotugira kiroko kia mothe ni tondu ni kwa hinya na uhoti waku Ngai mutura muoyo watumenyithia wega thiini wa kuguuririo uria araika kumugwanja Ngai meharagiriria nigetha mathathaiye gaturume na twacoka thiini wa Isaia Ngai noe watwariria uria serafi nao araika angi nao makoragwo makiumbura na makanyitanira mari hamwe ati we niwe wa guthathaiyo ni tondu we mutheru muno niwe Ngai ni tondu riri waku turi wiyure ku iguru no wiyure guku thi yothe ni tondu we niwe munene na ni tondu niwe Ngai niwe gutura matuko mothe na hindi ciothe ndakuinamirira na ndagutia ndu wa kiugo giaku kiri hinya ndu wa kiugo giaku kiri uhoti ndu wa kiugo giaku kiama kirotha makira ngoro ici citu kirotha makira meciria maya maitu wona tene na tene thini waku na wa murugo Jesu Ngai ndahoya na ndagucokeria ngatho amen and amen and amen and amen we warathimo na wamukira kiugo giki rucini rwa mothe akana miaraho ya mothe Ngai mwene hinya wothe aroguthamakira na nigetha tuthathaiye Ngai o toria angikenio ni ithue. Alright, handite thaa 5 na gika 7 tuikirie gicokererie tuthi na mbere na kumuthathaiya na njira ya mahoya roho tumuthathaiye na njira ya nyimbo cia guthathaiya Ngai. Tafarira ni ndie-ini ndiku cia guthathaiya Ngai na nyi wa Ngui wa Kahoi. Theophilus TV Murata wa Ngai. Johana 4:23 hinda ni ikinyuriria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie wa Ngui wa Kahoi tunyitanagira tafarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai no roho tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday cihanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thiini wa Theophilus TV Murata. Samueli wa mbere 1:24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahi agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai
turacemania gatano ga tariki 4 mweri-inĩ wa Gatatu mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukomboini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukomboini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake githĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra tondũ we wiki nĩwe mũthamaki na nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra o ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩtagwo Ngai we nĩwe ũheaga mũndũ o kĩrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ akorwo kũndũ kũna o rĩrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩwe Ngai we nĩwe ndatĩa na nĩwe ndainamĩrĩra na nĩwe ndagoca nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki wa thamaki na we wiki nĩwe mũnene wa nene o we Ngai ũtũraga matukũ mothe we Ngai ũtũraga ihinda rĩothe we watũmĩte Musa agakorwo arĩ mũrĩithia wa mbũri gatũrũme na we no nĩwe watuĩte Firaũni akorwo arĩ mũthamaki agakorwo agĩkenerera indo ciothe njega thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ na Ngai nĩwe watũmĩte Musa agĩkorwo kũrĩa werũ-inĩ agatũra kũrĩa werũ-inĩ Ngai nĩwe Ngai wĩkaga ũrĩa ũkwenda na ũgeragĩria mũndũ kũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩgetha wĩgocithie na arĩa marĩ akuo o ningĩ nĩgetha Ngai ona wĩgocithie nginya na indo ciaku nĩ tondũ indo ciothe nĩ ciaku Ngai
no nä aga å rä a wothe å ngä enda gatårå ka å thingu. We nä we waikåinamä Ngai må tå ra muoyo. We nä we wa kå gocwo na gå tä o nä tondå we wiki nä we må thamaki. O we wä inagä rwo no tå raga å gocagwo nä araika ngiri na ngiri 10 o må raika na wä ra wake o må raika na å rä ekaga thä inä wa thamaki-inä wa matu-inä. Ngagå tä a nä tondå we wiki nä we yurwo nä riri. We wiki nä we yurwo nä å hoti Ngai må tå ra muoyo. Araika onao nä kå menya mamenyete, aserafi mamenyete ati Ngai mutheru niwe muno Ngai wa gwikirirwo niwe gaturume ka uthingu. Orona guku thi we wiki niwe wa gwikirirwo ni tondu gutiri we hinya na uhotita waku Ngai. We niwe ogocagwo, we niwe ukumagio, we niwe ononehagio ni tondu we wiki niwe uturaga. Mutari wa miaka yaku gutikire ni tondu gutiri ungetirio na mwaka umwe mbere yaku gaturume ni tondu we witagwo Ngai na ni tondu we uri muthamaki na ni tondu we uri munene. Ni ndakugoca na ndagutia mundu angikigerekania nake na mundu atari utamiri ya miti oro hindi irathi gukinyitirira oro hindi irathi gukiroma kitiri-ini matuko ma mundu magagithira kana matuko ma mundu magagikorwo ndari hamwe namo. We wiki niwe wa gutio Ngai, we wiki niwe wa kuinamirirwo ni tondu we wiki niwe Ngai we wikaire giti-ini kia unene. Mandiko maratwira wega thiini wa Isaia rucini rwa muthi ati thiini wa giti-ini giaku kia unene Ngai nacio nguo ciaku gaturume cikihurite thiini wa hekaru-ini yaku mathagu ma serafi meri makahumbira uthio waku gaturume namo mangi mao mo serafi oro umwe makahumbira maguru maku Ngai ni tondu we uri munene na ni tondu we uri mutugi na ni tondu gutiri ungitawe na ni tondu gutigakorwo ungitawe. O we waragia na mugambo waku kaiguika guku thi no yothe iguru matu-ini orona kuria rungu rwa iria. Ngai uthamakite gaturume ka uthingu gutiri wanaga kuigua mugambo waku ni tondu we wiki niwe Ngai na ni tondu we wiki niwe uturaga. Niwe wari kuo kiambiriria, niwe uri kuo no gutura tene na tene thiini wa generation iria ciana hituka thiini wa ciraniro iria Ngai weranire thiini waku na Ibrahimu Ngai ni uhingagia ni tondu niwe Ngai wa ma. Muthenya wa umuthi ni uhingitie ni tondu honokio ni twigwateire ni tondu ni tutuite ciana ciaku ni tondu ni gwa thogora wa thakame ya gaturume ya Jesu Kristo that God you brought unity. Ngai ukirehe ngwataniro, Ngai ukirehe urumwe na nigetha twitwo ciana ciaku na nigetha tutuo aku gaturume orogoco we weranire ni tondu ni uhingagia na ni tondu ni uhingitie muthenya wa umuthi. Ithuĩ nĩ gũkenerera tũrakenerera ũhonokio ũyũ tũhete bure, nĩ gũkenerera tũrakenerera kĩheo gĩkĩ kia muoyo nĩ tondũ tũrĩ atũrania thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũrokumio na ũrogocio mũno gaturume ka ũthingu nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai na makiria tondu we wiki niwe muthamaki. Gutiri muthamaki ungithamaka tawe miaka iria yothe Ngai ugutura uthamakaga. We uri wa mwanya, we uri munene na uri mutugi. Athamaki a guku thi a nyama njigu mathamakaga kwa ihinda for a season Ngai, nayo ngumo na maretwa mao magagituika maguthira na kuriganira. No we muthamaki wa thamaki, o we muthamaki wa thayu, ngumo yaku igutura tene na tene ni tondu ni tene every generation Ngai niwe uthamakaga. Ihinda-ini riri niwe urathamaka. We niwe ura control the heavens and the earth. We niwe ura control njata cia matu-ini, niwe ura control ikata matata ma mbura, uga control nginya riera, uga control utheri Ngai, uga control riũa gaturume, uga control nginya guku thi nyumu ni tondu riria mimera igukura Ngai niwe umihotithagia na niwe umenyaga Ngai na niwe ukwa uhonya waku na uhoti waku ni tondu niwe Ngai wigocithagia na mimera ni tondu riria tukuona mbembe igikura ona kana mimera yothe igikura Ngai ti mai maria twaitagiriria ti uria tutungataga mimera wega no indi niwe Ngai. How you love Abba Father that we may seek you first, oh God, that tutigetange ni dawa iriku kana ni maundu mariku meguteithiriria mimera Ngai uratwira tutigetange ni kiria tukuria kana tukunywa ni tondu Ngai ni utweni niwe mwihoko witu ni tondu Ngai ni umenyete kiria turabatara ni tondu Ngai ni oe orokorwo turogie no guri uyu orokorwo turomenya gaturume ati henderia mimera igukura ati henderia mitine na hete mutito-ini ati maya ni mawiko maku we Ngai mukoria wa mitino
kumio niwe wagĩrĩire kwambarario nĩ tondũ wĩgocithagia na indo ũkĩgocithia na kĩndũ ũkĩgocithia nginya na mũndũ nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai nĩwe wegocithirie na mwana wa Hagari nĩ tondũ rĩrĩa maingatirwo gwa Iburahĩmu rĩrĩa makinyire werũ-inĩ kana gaka gakĩrĩra Jehova Ngai kana gana gaka nyina Hagari agĩkaiga haraya na nĩgetha ndakone gagĩkua no ĩndĩ Jehova Ngai we wĩgocithagia na ũrĩa wothe ũkwenda ũkĩgocithia na kahĩĩ kanini nĩ tondũ wĩtagwo Ngai o ta ũrĩa wĩgocithagia na mahiga rĩrĩa mahiga mekuma maĩ kũrĩa irĩma-inĩ ona kana marĩ gũkũ thĩ rĩrĩa maĩ maranyororoka kuma mahiga-inĩ maya nĩ mawĩko maku Ngai o nĩwe wĩkaga o Jehova Ngai because you're God and because you're Jehovah because you are loving Almighty nĩ tondũ we nĩwe mwendani na nĩ tondũ nĩwe watwendire mbere gatũrũme how we love our Father to seek you before anything else oh God Ngai tũteithie kũmenya ũrĩa tũkũkũmbathia mbere ya maũndũ mothe nĩ tondũ maũndũ mothe Ngai nĩ maku maũndũ mothe nĩwe ũtũmaga mahinge maũndũ mothe nĩwe ũtũmaga mekĩke rĩrĩa mbura ĩkura gatũrũme tũkĩiyũria mũihũro ũyũ wothe wa maĩ ũgũthikũ Ngai ũkoragwo ũmenyete gĩthimi kĩa mbura ĩrĩa ũkuria nĩgetha maĩ makĩikũrũkĩrĩra kũrĩa iria-inĩ we oĩ mũriku na wĩ mũigana wa maĩ iria-inĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya Ngai rĩrĩa ũkuria mbura nene kũrĩa maĩ megũthiĩ kwĩiga oro kũrĩa iria-inĩ nĩ tondũ kuna wale wa iria Jehova Ngai nowe ũmenyete matata marĩa maiyũragia iria matata marĩa matũmaga kũgĩe na mũiyũro wa maĩ Jehova Ngai nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya rĩrĩa ũgwakania riũa Ngai mwene hinya wothe nĩ ũkoragwo ũkĩmenya gatũrũme gĩtũmi kĩa riũa rĩrĩ gĩtũmi kĩa rugarĩ ũyũ gatũrũme may we see your goodness in everything Abba Father may we see your greatness and your glory Abba Father thĩinĩ wa rĩrĩa ũgwakania riũa thĩinĩ wa rĩrĩa ũrarehe nduma gatũrũme nĩ tondũ we nĩwe ũkoragwo ũkĩgocithia oro nginya thĩinĩ wa nduma-inĩ nĩ tondũ we wiki wĩtagwo Ngai nĩ tondũ nĩwe wamenyire Ngai mũtũra muoyo ũkĩgayũkania ũtheri na nduma na rĩrĩa kwĩ nduma gatũrũme mũndũ athiaga kwĩhurũkĩra toro mũndũ athiaga gũgĩkoma nĩ tondũ Ngai nĩ wonire arĩa makarega gũkwĩhoka arĩa makarega gwĩtiria maitho mao na kũrĩ we magatũra mehang'ĩtie mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya magakora magatũra maroretie maitho mao na igũrũ nĩ makĩra na ngoro ciao as the long as the sun is shining Abba Father atĩ no wĩra megũkĩruta no Ngai ũkĩona nĩ kwagĩrĩire ũkĩgayũkania ũtheri ũyũ ũgĩgĩtũrehera nduma na nĩgetha rĩrĩa tuona nduma ĩgĩkĩingĩra tũgatiganĩria mawĩra maitũ na tũgatiganĩria matho witũ oro mũthenya tũgathiĩ kwĩhurũkĩra manyũmba-inĩ maitũ tũgathiĩ gũkĩhurũkĩra rĩrĩa nduma yaingĩra maya nĩ mawĩko maku Ngai ũrĩ wa kũgocwo na ũrĩ wa gwĩkĩrĩrwo owe wonire kwagĩrĩire ũkĩgayũkania itu na ũkĩgayũkania thĩ nyũmũ ũkĩgayũkania thĩ nyũmũ na maĩ nĩ tondũ Ngai nĩ wamenyete our storages will not be enough for God na nĩkĩo Ngai Jehova Ngai ũkĩũmba indo ciothe ũgĩcoka ũkĩũmba mũndũ nĩ tondũ nĩ wamenyete mũndũ kĩrĩa agabatara Ngai ũrĩ wa ma Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi mawĩko maku nĩ mama mawĩko maku nĩ matheru mawĩko maku nĩ mathingu mawĩko maku nĩ mega your ways are so perfect Abba Father tondũ thutha wa kũmba indo ciothe Ngai nĩguo wombire mũndũ nĩ tondũ nĩ wamenyaga kĩrĩa agabatara arĩ maĩ irio cia kũrĩa arĩ mĩmera Ngai wega tũrũme nĩ woĩ no nĩ tondũ we ndũbataragio kĩrĩa gĩgũtũragia Ngai atĩ kĩrĩa wombire kĩrĩa gĩgũtũragia mũthamaki atĩ kĩrĩa waugire kĩgĩe Ngai nĩ tondũ nĩ watũraga orona rĩrĩa gũtarĩ mĩmera nĩ tondũ Ngai nĩ watũraga orona rĩrĩa gũtarĩ kũgayũkanie
ciothe mai kana na kene indo ingĩ ciothe kana na thĩ nyũmũ nĩ tondũ ndũbataraga gũkinyũkia kũrĩa thĩ nyũmũ nĩ ũgeraga nginya igũrũ rĩa maĩ nĩ ũgeraga nginya kũrĩa werũ-inĩ nĩ ũgeraga nginya kũrĩa mahiga-inĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ũgĩaga nginya ũikaraga nginya kũrĩa rĩera-inĩ ũikaraga nginya kũrĩa mĩtitũ-inĩ ũikaraga nginya kũrĩa kũriku mũno nĩ tondũ nĩwe ũthamakaga nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai ũrĩ wa kũgocwo na ũrĩ wa gwĩkĩrĩrwo ũwe ũtũraga matukũ mothe ũwe ũrĩ Ngai na gũtũũra ũrĩ Ngai niwe twainamĩrĩra rũcinĩ rwa mũthĩ na niwe twagoca nĩ tondũ niwe mũthamaki niwe tũmbũra na tũnua twitũ Ngai we niwe wa kũgocwo we niwe wa kwagĩrĩra ũrotũũra wagĩrĩire Ngai mũtũũra muoyo tũrĩ aserafi managĩrĩra na mũgambo wao na mũserafi ũrĩa ũngĩ akamũkĩria mũtheru mũtheru mũno niwe Ngai we wiki niwe ndekĩrĩra we wiki niwe ndagoca na we wiki niwe ndathathaiya nĩ tondũ ũrĩ Ngai ithuĩ nĩwe tũtuĩte tũrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ na nĩkĩo twanyitanĩrwo na ithuĩ kuga we wiki nĩwe Ngai we mũthingu we mũtheru mũno we nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo nawe nĩwe wa kũgocwo nĩwe wa kuombarerio mũno nĩ tondũ gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu na kĩa ũtheru Ngai nĩgĩtũgĩrĩtio igũrũ mũno nĩwe wa gũtũgĩrio Ngai nĩwe wa kũnenehio mũthamaki nĩ tondũ ũrĩ mwega Ngai thĩinĩ waku gũtirĩ gĩkuũ no nĩ muoyo wa tene na tene na hinya waku Ngai gũtirĩ ũngĩgerekanio naguo hinya ũyũ watoririe gĩkuũ nĩ tondũ mũndũ gũtirĩ wanetirĩria na hinya wake no ĩndĩ hinya waku Ngai nĩ ũkĩrĩte wa mũndũ nĩ tondũ nĩ watoririe gĩkuũ thutha wa Jesu Kristo akwamba mũtharaba-inĩ Gatũrũme no wamũriũkirie ihiga rĩrĩa igĩirwo inene mũno Gatũrũme nĩ arĩtoririe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai nĩwe wa gwĩtigĩrwo na nĩwe wa kũgocwo niwe wa kũinamĩrĩrwo na niwe wa gũtĩo nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai ndakwenda mũno Ngai na ndagũthathaiya ndakũgoca na ndagũtĩya we ũtwakanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ũtegũthutũkania tũrĩa kana nĩ twagĩrĩire kana tũtiagĩrĩire God I worship you God I glorify your holy name we ũtũkĩithagĩria mũthenya na ũrĩa ũngĩ kana we ũtũmaga andũ megie na rĩrĩa rĩngĩ Ngai nĩ kwa hinya waku na ũhoti waku Gatũrũme ka ũthingu we nĩwe wa kũgocwo we nĩwe wa gũtũgĩrio na gwĩkĩrĩrwo nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai no gũtũũra wĩtagwo Ngai wewe Mungu wa ishara hakuna Mungu kama wewe uabudiwe na upewe sifa kwa maana wewe ni Mungu mkuu na hakuna na hakutakuwa aliye kama wewe ni katika jina la Yesu Kristo ninakuabudu Mungu ninakutukuza kwa maana wewe ni mwema amen and amen and amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire
gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
thĩno Jesũ agĩũka inde ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka inde ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya
na mirongo ina na ithano kiugo ni thaa thita tigitoro ndagika 15 na kwa ihinda riri ndiakenda gwitambura riothe matiga ndumiriri cia umienere ya nenda-ini na wetaikitie namba yaku ni ihinda ria gutambura riothe twakorwo tukinyetanira na urucini rwa mothe na ikorwo nduikitie ndumiriri yaku ririkana gutiri andu makoma ikarite handi andu kando ni uranyamukira rucini rwa mothe ukinjire tafarira iragutirithia atia akuitukira na mbeo gwikorwo gikirwo thiini wa screen ni yaku ni producer wakwa rucini rwa mothe no ikie ndumiriri yaku mwena wa WhatsApp ona kana mwena wa SMS ona kana no thie mwena uria wa Facebook account ni Theophilus TV Chacha no ukorwo ugitiga ndumiriri yaku mwena ucio ona kana ukorwo ugikia SMS yaku ona kana WhatsApp yaku kuitukira namba itu ya studio na kwa ihinda riri tuthiite na mbere kumuririkania ni muthenya wa rucio mahoya ni muthenya wa rucio niguo muthenya wa Friday muthenya ni ukinyire tugakorwo tukinyitanira thiini wa mahoya maitu ma oromweri gatano kambere ka oromweri niko tuko tugicemania kure kanithini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 haria building ni etagwo Tumaini Plaza muthenya wa rucio niko tugagikorwo tugigicemania alright no urakihariria ngwihoka no urihariria tugacemania kuhinda riri kinya bedabure aria othe matiga ndumiriri ciao mwena uria wa Facebook alright then wa account ni ya Theophilus TV Church because twe live mwena wa Facebook gakiona Philomena Twara asante sana for tuning in gakiona oraketa nice steady nice alright tuned kuma mwena wa kihuguro no haha mwena uyu kana ni kihuguro no ni kuri kihuguro ngijigwa yana kuri Kawangware alright dikienere kwa asante sana ni areto nice forever alright nice steady alright asante sana nice steady Mary wa Johi ugakijiro na we tuned muno asante sana Patrick Jogona asante sana all the way from Korea the home of champions Eldoret asante sana gakiona my sister Irene Nyambura wakijira praise God wangu tuned in to hear the word of God and you look so good girl God bless you asante sana and karibu sana ni urakioreta Irene Nyambura na ndirakioragia korage thireko kana nini wake menire but asante sana kukuona tena Jane Kafura all the way from our industrial area asante sana wakiwa hallelujah oh Lord and Jesus ogakiwa yes Lord in the mighty name of Jesus tokakiwa amen Irene asante sana tokakiwa amen agakiona Mary Wangari agakiuga amen asante Monique onado gitigitwo na thutha all the way from Scotland wakijira praise God my sister well tune agakiuga amen Lucy Joki wakijira mwathani agosho my sister Nakuru well present and then I read that verse it makes me scared very much which verse in the book of Revelation imagine you githoma the book of Revelation kana ugurio wa Johana rifukuria kuguurerio rikoragwo no thaka thako guteithagiriria guthathaya Ngai nama wamenya thako uri utari iguru matuine eni ituteithagia kumenya the beauty of the heavens kingdom tukahota guthathaya don't be scared pray to God to give you a revelation but then I need that tigagira revelation tweragwo no ti ati twathomi tweragwo ati rithomagwo ni andu marakua alright but this is the word of God and the word of God is true from Genesis to Revelation gikende kiugo kia Ngai don't be scared again my sister thoma revelation tondu iri no gurio munene muno otore kuria nyewe rirauga ni ugurio wa Johana okay gakiona ucio Lucy Joki asante Mariana Gige wakija praise God wangu gakiwa amen Jane Kafura amen John Goge from the way from Gatondo North aliagetuaba asante sana Jane Kafura akafura hallelujah to God gakiona Damaris Geta wakiwa tuned first time ono muthenya waku wa mbere karibu sana Damaris Getao thini wa tafarira ya dine ndiku cia guthathaya Ngai igukinyagira cia ndatha 4 nginya kihande thaa 6 cia muthenya ni wirorete kwihanda thaa 6 ni tondu gitigitie oro ndagika cigana oro ndagika 10 tu nigetha kihande thaa 6 gakiona Sara Wanja mwena wa YouTube asanteni sana inyothe mwanyitanira na ni ruciri rwo mothe na karibuni sana ikihanda thaa 6 gukorwo gitigira mwaro thini wa tafarira ya metha-ini ya kiroho tutirithanie nginya ciande thaa 8 ihanda thaa 8 atukorwo tukigira thini wa tafarira ya ngwataniro cia makanitha ari gukorwo live kuma mwena wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini ihanda thaa 10
Ginya thinacara tukorwo twina evening service na hada thinacara ginya thaa igere tukoragwo tukinyitanira na DJ Kevi Keviza thini wa tafarire ya request hour niwe getagwo hype hour hani ho witagia rwimbo ruria rukurathimaga ruri rwa guthathia kana ruri rwa kugoca Ngai aririkana gurwetia kuri DJ Kevi Keviza uri kurehagira mutukanio wa nyimbo cia guthathia na nyimbo cia kugoca Ngai ya hada thinacara ginya thaa igere cia utuko thina mbere na gwikia ndumiriri yaku kwitukira na bekire thini wa screen yaku twikirie rohanini gicokereria njokereria na ndumiriri cianyu cia SMS stroke WhatsApp. Kudu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ iguru metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ
ngĩkorwo ngĩgĩcokereria rĩu hendete thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 4 ngakiona mũhia wa Kandara ũgakĩnjĩra wĩ tuned mũno. Asante Lucy from Nakuru, asante sana Wambo, asante sana for tuning in, and Penina from Kikuyu nĩ ngatho. Ngĩcokereria mwena wa SMS mwena wa WhatsApp, right, ngakiona ũgakĩnjĩra amen, na bea kwĩkaigĩa na wa night, ngakiona nĩ mũthenya waku wa mbere. Asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Jackie from Embakasi, asante sana. Eduardas, asante sana for tuning in, na tũrekererie na Susan wakija hai Wangui, amen tune kuma mwena wa Eldoret itagwo Susan nĩ ngatho rĩkĩ handĩte thaa thita tigĩtio ndagĩka 3 rĩu nĩgetha nĩ ihinda rĩa gũkorwo rĩu ngĩgĩtiriha tabarĩra ya ndĩne ndiku cia gũthathaiya Ngai, na ngwana rĩu tũkona no mũthenya wa Jumatatũ tũgũkorwo na ihinda iraya, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, thiĩ na mbere na kũmwĩhoka, thiĩ na mbere na kũmũthathaiya njĩra ya gũthoma kiugo gĩake nĩgetha ũmenye ũyũ ũrathathaiya no, getha ũkĩmũthathaiya ũkĩruta ciugo, urute ciugo ciratũgĩria ũyũ ũramenya we no. Na the best tũngĩmenya kana Ngai angĩtũteithia kũmenya ũrĩa tũgũthathaiya na tũmwĩre ũrĩa we agĩrĩire, no gwa gũthoma kiugo gĩake, nĩ tondũ we nĩ kiugo gĩake kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ, nĩkĩo kĩrĩ thĩinĩ wa Biblia-inĩ. Rĩu kĩhandĩte thaa thita ĩtigĩtio ndagĩka 2 twĩtĩkanĩrie kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akĩroikaria ngoro ici citũ rĩu orona tene na tene. Amen and amen and amen. Tukionane mũthenya wa rũciũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri. Tukambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kiugo gakinya tene, tũgĩe nĩ ihinda rĩa gũthathaiya na ihinda rĩa gũkumia Ngai. Tabarĩra yuma mbia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, na niĩ Wangui wa Kahũa. God bless you and bye bye.